Ukiingira kaunti-ini ya Kirinyaga ino ni imwe ya mbica iria uragomana nacio. Iganda cia hofanire gicigo-ini giki gia Sagana kaunti-ini no ya Kirinyaga. Ona reri iria yateithagiriria hari ukui wa iganda ici ni yakuire. Uma ni ati kuri na thina munene iguru rigi iganda kaunti-ini ya Kirinyaga. I cannot fail to say kwena thina tondo mongeririkana and I'm sure no ririkane andu aria rikari turia na hau kabere in the 80s iganda ciari nyingi muno Kenya. You can remember kwari na iganda twetaga Rivertex, Kikomi, yeah, Thika Textiles nyingi ciothe ni ciakomire. Ona ithuĩ Kirinyaga ni kwari cio KPCU ciari Thagana. It was a vibrant city na industries. Kwaga iganda kaunti-ini ya Kirinyaga ri hathara nene kuri to murimi wa mucere no arimi aido nyingi kaunti ino. Tutire industry one imwe tondu tutire sewage turi ba even more than 10,000 gutwarirwo Embu. Koguo ni turabatara kinta sewage nigetha factory bote gwakwa guku. Kirinyaga industry iri ikoragwo kuo iria ingero ithiaga na mbere na anga factory cia macani. Factory iria ciarĩ kuo na guku kianda cia cotton enginery Mwea ni yaguire. Koguo generally no tugire Kirinyaga gutikoragwo na industry. Kuono twende private investors aria mena oboti metigire kubingura industries ketha ma provide competition. Mwegitio munene urimi-ini kaunti-ini no ya Kirinyaga hari urimi wa mucere. Na ona gutuika nikio gicigo kiria gikuragia mucere na njira nene bururi-ini iganda nyingi cia mucere guku ni cia ndukiumbe kuona ati cia thirikari ni ciakuire. Mwena-ini wegie guthia mucere thirikari ni ta yatutigire. Ni mari kimwe kiao na ni mathiaga no customers nyingi makorwo makiprefer guka private milling niguo tumathire. Thogora wa iguru iganda-ini ici ugicungiririo ni thogora wa iguru wa macini cia mucere. No njurie thirikari itikire na kwenda kwayo yambe eherie VAT ya kugura macini cia guthia mucere kuma na nja niguo nie ndi muthei hote kurihia murimi thogora urithi tondu marihagia ciringi 3 ndimarihie ciringi 2. Thirikari ya Anmobi wa iguru na kuri gwikirana mubango-ini wayo wa mwaka wa 2032 gwaka iganda kaunti-ini ino. Sagana kuria nyingi cia iganda ici ciakuire ni kuo thirikari ino irongoririe kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 5 kunyitana na onjoria kiumbe gwaka gicigo gia gwakwa iganda kana industrial park. Maundu ya mothe ni kume thiini wa blueprint ni matiku mambiriirie na ko mambiriirie ni manini muno mambiriirio. Already our governor has been able ni akoretwo athiete akanyitanira na investors na tura expect gukorwo tugispend investments worth 5 billion ile set aside already kwambiriria kana kuruta wira thiini wa industrial park turameta industrial park. No mugunda wa eka 250 uri urongoreirie gwako iganda icio na kurigwo kirikana kwigwatirwo ni onjoria kiumbe. Na njuge ni undu wa kieva kuria kwagerio ni gwako kiganda thiini wa bakuwi na reri gwitagwo mugunda wa Thigirisi wari na eka 250 mugunda ucio ni ungirambitwo ndagikeno county mugunda cio tiri ni muiye hoyetwo ni andu ma Kirinyaga. Koguo ni kuga atiriri kiganda ni ketha twake no nginya twende mugunda twambirie kwethana na mugunda uriku. The National Land Commission ni ratucokeirie in fact a few days ago. Budget-ini ya mwaka uyu wa kigina thirikari nene irongoririe kuhuthira makiria ma ciringi bilioni 10 hari gukuria iganda guothe bururi-ini. Ukinyaneria wa ukuria wa iganda icio na kurigwo gibataro nyitaniri gatagati ga thirikari na thirikari cia kaunti. Tariu twe kiganda gitagwo ta kia Mwea Rice Mills. Kiganda kiu ni kiganda kiheaga andu wira muno na ni kiagiriirwo gukorwo gikiheo support iria kiagiriire. Twe kiganda giki giakuire gitagwo kia Mwea Cotton Enginery na kiganda ta kiu no kiriukio na nigetha ukuria wa baba utongo president araugire ukorwo gikirirwo makiria ni undu matuko ma tene thiini wa Mwea baba ni yakuragio na njira nene muno na nikio githei kiu giakitwo na gutare iganda ici thiini wa Kirinyaga economy gutire nikio mukuona kinya ona giko gitekuthira thiini wa kaunti tondu andu mathire thoko maga kugurirwa nyanya ciao matiga macie dampu ku no menye frustration ya murimi athire aga kugurirwa kindu giake itenge muririkania kwi kundu angithi gute indo iria tenendia. Aikari gia kaunti ino na kurigwo makihoka thirikari ya Anwa iguru ni gwikirira makiria ukuria wa iganda iria cirahutania na urimi kuona ati aingi megiritanĩtie na urimi. Kwaga kiganda gingi processes nyama itumwe na dina kindu gitagwo refrigerated itoro kindu saundi ni iratuma ng'ombe citu itekirwo ikithii barabara Mombatha niketha ithii igekirwo mikebe-ini
igekirwo mabuti thara meri-inĩ ciakinya kuria no kuthinjo gutiri undu ungi. Horticulture itu ina challenge tondu andu ithu mathire maya concept ya kuongerera value. Atongoria aria meite-ini mamenye ati Kirinyaga is an agricultural county. Ukuria wa iganda ni umwe wa itugi inya cia thirikari ya Jubilee. Mwihoko wa kaunti nyingi cia gatangati wa bururi kaunti no ya Kirinyaga ari mwe acio ni ati uriukia wa reri no guteithiriria hari kuriukia iganda nyingi iria cia kuire na kana reri no ni kuriukia kairi-ini ka miaka 5 yukite ni uhoro wa gweterera. Grifotera Inooro TV kuma Sagana kaunti ya Kirinyaga ri turakono masharia wa Gashuru.